mushanga shangi ndole wamenya jera yagwe yakweone abataro maitu koguo kwaya tuhei rwimbo ukai muinire Ngai kana mugoce Ngai na rwimbo rumwe.
kugatha Ngai muno muno mahinda-ini maya na nitukugia na ihinda ria kugoca Ngai na kumuthathaia tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe na makiria tukihoera bururi ndurathie wega na nduratwarithio wega tuhoere president witu na tuhoere atongoria othe a bururi na niguo matuonie njira iria yagiriire ya gutwarithia bururi uyu ni witu wa Kenya na tithwe twendire guciarwo kuo twekorire kuo na njira yo ya guciarwo na koguo no mwaka tuhoere ona tuhoere kanitha na niguo kanitha naguo wonanie njira ona tuhoere micii itu ona ningi tugathe Ngai ni tondu wa kiheo kia mbura iria akoretwo agituhe na tumuthaithe muno atuhe iria ya kirathimo na iria ya kimera koguo tukurugama ithuothe a Kristiano na niguo tugie na ihinda ria kugatha Ngai tucoke tu muthathaie na nitui Ngai haha na ni egutwika wega ekei turugame ikundi gia praise and worship. Jesu ni akwendete. Tukwatia na kuhura. Negokanya bugerio.
tuneane atongoria bũrũri ũyũ moko-inĩ ma Ngai, tuneane president witũ William moko-inĩ ma Ngai, tuneane governor aitũ othe a 47 counties, tuneane senators aitũ othe, tuneane members othe a parliament, tuneane ona MCAs aitũ, tuneane rũhonge ruothe rwa judiciary, tuneane rũhonge ruothe rwa nyũmba ya icirĩro parliament ona senate, tuneane bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ ma Ngai, na nĩguo Ngai atũtongorie kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, ona bũrũri witũ wathwo na gĩtĩo na ũgacĩru, ona twĩtware mbere ya Ngai, tuneane kanitha moko-inĩ ma Ngai, na nĩguo Ngai agitĩre kanitha kũrĩ thũ, ona Ngai ahe kanitha mwerekera, na nĩguo kanitha ũrũgamage na ũkariama, ona ningĩ rekei twĩtware mbere ya Ngai, tuneane mĩciĩ itũ mbere-inĩ ya Ngai, na nĩguo Mwathani atũririkane, Ngai eke mĩciĩ itũ maũndũ mega na ma ũtugi na ma ũnene. Rekei o ũmwe witũ endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, twĩtware mbere ya Ngai. Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, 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 Jesu ndũgĩũke, ngoro Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ, ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie nĩ tũgũka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Mwathani, tuoka gũkũrehera ũgoci na ũnene na gĩtĩo na ngumo, twoiga ciothe nĩ ciaku. Mwathani, twanyitanĩra na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, twaiga gũthera nĩwe Ngai. Baba, we nĩwe wambararĩtio gũkũ thĩ ona matu-inĩ ona rungu rwa iria. Twakũhe ũgoci wothe na twakũhe gĩtĩo na twaiga wĩ mũthingu. Tũkũhera mehia na mahĩtia maitũ marĩa matũikaraga mbere itũ hĩndĩ ciothe, tondũ ti itherũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No Mwathani, tũngĩũka mbere-inĩ yaku, we na wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũtũrekagĩra mehia maitũ, na Ngai nĩ tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra. Twahera mehia ma o mũndũ marĩa ekĩte, tũgĩciria Mwathani, tũkĩaria ona tũgĩthugunda, Mwathani, nĩ twĩgerera marakara maku na tũgatũma ũtũiguire ũũru. Ngai nĩ tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra. Ngai wĩtĩkĩre gũtũkirĩra mehia ma bũrũri ũyũ marĩa mũthamaki mwega Ngai manekwo nĩ agu, ona marĩa twĩkĩte ithuĩ mũthamaki mwega, ona marĩa mekĩtwo nĩ atongoria aitũ a bũrũri, mothe nĩ tũkũhera. Na Ngai tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra, ona wĩtĩkĩre gũkirĩra atongoria aitũ a bũrũri marĩa mũthamaki mwega Ngai matagũkenetie, marĩa Mwathani makũiguithĩtie ũũru, marĩa Ngai mangĩtũma ũhĩtũke o ũguo rege gũtũrathima. Ngai wĩtĩkĩre gũtũkirĩra. Twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bũrũri ũyũ mũthamaki mwega nĩ watũheire, bũrũri ũtagaga mbura, bũrũri ũtagaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, bũrũri ũyũ mũthamaki mwega twĩna wĩyathi wa kwaria, bũrũri ũyũ twĩna wĩyathi wa gũthiĩ kwĩ mũthenya ona kwĩ hwaĩ-inĩ. Twaneana bũrũri ũyũ na kũrĩ we Ngai, nĩguo mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũgitĩra bũrũri ũyũ, ona wĩtĩkĩre kũheana mwerekera, na nĩguo mũthamaki ũrĩtwo nĩ tha bũrũri ũyũ ũtongorio kũringana na ũrĩa ũrĩatha. Bũrũri ũyũ ũtongorio na gĩtĩo, bũrũri ũyũ ũtongorio na kwĩnyihanĩria, bũrũri ũyũ ũtongorio Mwathani na kwendana, bũrũri ũyũ ũtongorio mũthamaki mwega Ngai kũringana na ũrĩa we ũrĩatha. Uririkane president witũ William Ruto mahinda-inĩ ma rũcinĩ, twamũhoera wega waku na kĩrathimo gĩaku, twamũhoera tha ciaku Ngai, twamũhoera wega waku ithe witũ wa igũrũ. Aigua mũthamaki mwega Ngai agĩtongoria bũrũri ũyũ, wega waku ũmũigane, ona deputy wake, ona maminista mothe, ona governors othe,
makiria mwathani tukiririkana gavana witu wa Kiambu Kimani wa Matangi, ona tukiririkana seneta witu Karungo wa Thang'wa, ona tukiririkana woman rep Wanjiko wa Muratha, ona tukineana mwathani ona MP witu Gathoni wa Mucomba, ona tukineana MCA wa itura riri ya Ngemwa na kuriwe, na iguo muthamaki mwega hamwe na ari angi othe mathitwo matwathage umaheage wega waku Ngai na kirathimo giaku, nacio ciugo iria mariaragia muthamaki mwega cigatuikaga no cia kurehe thayu, cigatuikaga no iria cingirehe mwerekera mwega ona ingikuria bururi uyu. Twaneana kanitha na kuri we Ngai, kuria guothe ogocagwo thi yothe, muthamaki mwega na makiria kuria kugomanitwo kundu na kundu, na makiria Kristiano ya magomanite kanitha-ini uyu, na iguo muthamaki mwega uririkane kanitha waku mutheru, tukineana muthikavu witu munene Dagitari Jackson Ole Sapit, ona tukineana bishop wa diocese ino itu ya Mount Kenya South, the Right Reverend Canon Charles Mushana wa Muturi, ona atungatiri yothe muthamaki mwega, ona ahunjia aria mahunjagia uhoro uria mwega, makirio na Kristiano othe aria mwathani mokite matitikanetie, angi mwathani mokite mari arwaru, angi Ngai mokite manyihanyiheirwo, mwathani twamaneana kuriwe, niguo muthamaki mwega Ngai umaiguire tha. Twaneana mĩciĩ itu na kuriwe Ngai wetekere kuririkana mĩciĩ iria utuhete, twaneana athuri aitu na kuriwe, twaneana atumia aitu na kuriwe, twaneana ciana citu na kuriwe thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, na nĩguo Ngai ũikarie mĩciĩ itu wega, uheane thayu, uheane gĩkeno, uheane ũrũmwe, uheane wendo mũingĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩire kũu mĩciĩ-inĩ, acio maratwĩrorera Ngai ona magatũthikĩrĩria, na nĩ arwaru nĩ gũcaya maracaya, mwathani ũromahutia na guoko gwaku gwatha, ũromakinyĩria ũhonio rĩu thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Arĩa makinyĩte mũico na nĩ marona matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, mwathani mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ twamahoera kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, mwathani twakwa wĩtĩkĩre kũmahe, tondũ we nĩwe Ngai ũheanaga maũndũ mothe mega. Na rĩu mwathani ona tũkĩigua kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũroka Ngai warie hamwe na ithuĩ, ũroka ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ũroka ũtũririkanie ũhoro wa gwĩtwo gwitũ, Ngai ũgĩtwĩtĩra muoyo ũcio wa tene na tene, Ngai ũgĩtũrathima, ndũkariganĩrwo nĩ arĩa angĩ muthamaki mwega maragwĩta, na nĩ tũĩ Ngai ndũngĩthiĩ o ũguo tũgĩgwĩtaga, mwathani nĩ tũĩ ndũngĩthiĩ o ũguo tũgĩgwĩtaga, mwathani nĩ tũĩ ndũngĩbuĩria tũgĩgwĩtaga, ũka Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ, tũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku, na rĩu nĩrĩo hio ritũ rĩa wĩtĩkio, tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Gĩũke tũikarage nawe, gĩũke tũikarage nawe, gĩũke tũikarage nawe, tondũ nowe mwega. Itũũre Jesu itũrũhĩ, itũũre Jesu itũrũhĩ. Tũgũcokeria mwathani wa muoyo ngatho nyingĩ mũno mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ nĩ ũndũ wanyu a Kristiano, mũkĩte na wendo mũnene mũno, ona inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ kũndũ na kũndũ, ona inyuĩ tũkũmũnyita ũgeni mũno, na hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkenera Ngai tondũ tũrĩ na archdeacon witũ the Venerable Francis Thande, ũrĩa warĩ mũtungatĩri wanyu rĩmwe tene, na nĩ okĩte nĩguo ikarania hamwe na ithuĩ. Rekei twamũkĩre archdeacon witũ na rũhĩ rwega. Karibu sana archdeacon, ũgĩtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai, ona athuri othe a kanitha, ona Kristiano othe, ona ciana cia Sunday, inyuothe mũigue nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. Na rĩu a Kristiano nĩ tũkũrũgama na nĩguo tũheo rwĩmbo, na nĩguo tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndungata yake atũreheire ithuothe, na nĩguo tũrathimwo hamwe. Ona mũciĩ wĩtĩkie kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩtĩkie Ngai nĩ arakũhe kĩĩrĩgĩrĩro,
wĩtĩkie Ngai nĩ aroka gũkũgarũrĩra mũtũrĩre, wĩtĩkie Ngai atĩ hau ũrĩ ti o gũkorwo ũrĩ, tondũ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi. Rekei tũrũgame na nĩguo tũheo rwĩmbo na nĩguo twamũkĩre kiugo kĩa Ngai. hamwe na mutumia wake na kwoguo gagicokeria Ngai ngatho tondu wa kunjuria njuke umuthi akiena mweke wa mbere guka guthoma hamwe
na Kristiano huko Kajai tondu ni ndatungatire guku kihinda kinene miaka hetukite na Ngai acoka anyonera mweke wa guka tukorwo hamwe na inyuĩ. Kwoguo tondu muthiri turakioneka thiini wa station ya Inoro wakwa ni guthii na mbere na kiugo kia Mwathani nigetha turathimwo ithuothe ithuĩ twĩ gũkũ o hamwe na arĩa maratwĩrorera. Nĩtagwo Francis Ade na Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Ndĩragĩtungata thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South na ndĩratungata archdiaconry ya Kĩrangarĩ kũrĩa mwena wa Kabete na ngakĩra Ngai thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio wa gũka wa mbere congratulate andũ a gũkũ Kajai nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũrutĩte mũroka na mũrahingũrwo kanitha wanyu ũyũ ndĩrona mũthaka mũno tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na history ya harĩa mũrarĩ na harĩa mũrĩ ũmũthĩ. Ngakĩra Ngai nĩ mwega tondũ Ngai nĩarutaga andũ riri-inĩ ũmwe akamatwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai nĩarutaga andũ akamaruta rũkũngũ-inĩ agatũma andũ acio macoke gũikarania na nene. Na inyuĩ andũ a Kajai Ngai nĩakĩmwĩkĩte wega through the leadership ya my son Livingstone ũrĩa Ngai ahũthĩrĩte ihinda rĩu na mũkahota gũkinya hau mũkinyĩte ũmũthĩ. Wakwa ta archdeacon wa mbere nĩ kũmwĩra nĩ kanitha mũrakĩhingũrĩirwo wĩra no gũthiĩ na kĩ na mbere. Injili lazima ifanye nini? Iendelee. Kazi ya Mungu ni lazima ifanyike na wĩra ũcio ũthiĩ ũgĩkagĩrwo riri no kĩagĩraga hingo ciothe. Mweri ũyũ twĩ naguo thĩinĩ wa diocese itũ mwaka ũyũ tũraria ũhoro wa gwĩtũma na makĩria mweri wa March tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kwĩheana kwĩ Ngai na kwĩruta wĩra-inĩ wa Mwathani. Ngai nĩakoretwo agĩtwarĩria mũno ũhoro wa kwĩheana wĩra-inĩ wake na kwĩruta thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Mweri ũyũ twĩ naguo ningĩ nĩ mweri ũrĩa tũkoretwo wa kwĩnyerekia mahinda ma Lent, mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩgĩa na mweke wa kũhoya, mweke wa kũgĩa na mahinda ma kwĩta kamũcemanio nĩgetha mũndũ agĩe na mahinda ona ma kwĩnengera nawe mwene. Na nĩ mweri ũkoretwo wĩ mwega na thengiũ tondũ nĩ ndaigua nĩ mũkarĩkia mahoya kũrĩa Resurrection Garden tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria Ngai araria na ithuĩ atĩa na Ngai arenda na ithuĩ atĩa makĩria nĩ ũndũ ona wa mĩtũrĩre itũ ithuĩ ene. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩthikĩrĩria. Hĩndĩ ya mũndũ akira ũguo agĩa na time ya meditation akagĩa na mweke wa gwĩcokera akagĩa na mweke wa gwĩthikĩrĩria, mũndũ nĩagĩa na mweke wa gũthondeka, mũndũ nĩagĩa na mweke wa kũrũnga marĩa mangĩkorwo matirathiĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩgetha Ngai arute wĩra mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio. Ũguo nĩ ngwĩhoka Kristiano ona rĩo ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩ rĩa kũhoya no ihinda rĩkoretwo rĩ rĩa bata rĩa gwaka mĩthingi mĩrũmu ya wĩtĩkio witũ ta andũ a Ngai. Ũgakorwo nĩ mahinda ma gũthondeka mĩthingi mĩriku thĩinĩ wa ona ithuĩ ta andũ a Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ Mwathani aratwarĩria na kiugo kĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy kana gũcokerithia Mwathani mũrango wa 8 kũringana na ũrĩa programu itũ ya diocese ĩkoretwo ĩthiĩte. Mũthenya wa Kiumia twaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Safaira na Anania arĩa mahenirie roho wa Ngai, arĩa maugire mendie indo ciao na macoke matware indo ciao wĩra-inĩ wa Ngai, no magĩcoka magĩikara thĩ magĩcigaya na magĩtwara indo icio kũrĩ arutwo na mathiĩ makĩũrio atĩrĩrĩ, ici no icio mũkwendetie mũgũnda? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩraragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo deception. Andũ gwĩtua ũrĩa mahana na igũrũ
no na thĩinĩ tiguo mahana. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ta andũ arĩa metuaga no thĩinĩ wao tiguo andũ acio mahana. Na Ngai nĩguo aratwarĩria mũno ona bũrũri-inĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩa tũhana na igũrũ noguo tũhana na thĩinĩ, tondũ Ngai nĩwe wonaga ngoro citũ. Ngai nĩwe wonaga ũrĩa maũndũ maitũ mahana, na tũtingĩhota kũhenia Ngai tondũ Ngai nĩatuonaga thĩinĩ witũ ona kũrĩa kũriku mũno. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩnjarĩria mũno ũhoro wa andũ gũtuĩka nĩ maroneka ũrĩa mahana, no ti gũkorwo andũ ona thĩinĩ wa kanitha-inĩ andũ magakorwo maratungata Ngai no maratungata Ngai mena ũndũ metigĩirie. Ũhoro ũcio tiguo ũngĩkenia Ngai mũno. Ngai angĩenda kuona tũkĩmũtungata nĩgetha tũrathime. Tũngĩtungata Ngai tumĩranĩtie ngoro nake, Ngai nake nĩ atũrathimaga. Bũrũri wĩna andũ maumiranĩtie ngoro na Ngai, na ũrĩa mahana na igũrũ nĩguo mahana na thĩinĩ, nĩ matũmaga bũrũri ũcio rathimwo. Nĩndakena nĩ mahoya marĩa Livingstone ahoya makoniĩ bũrũri witũ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũgũthiĩ. Na mahoya maitũ nĩ andũ tondũ tũrĩ 80% Christian, ũhoro witũ wa ũkristiano ũtuĩke ti wa na igũrũ. Nĩ tũiyũraga makanitha, but when we look the way we practice Christianity, ĩkoneka twĩna ũpungufu. Mwathani witũ rĩ atũteithie mũno, tondũ no ende kuona andũ megũka nyũmba-inĩ yake na mauma mũtũrĩre wao konania ũguo nĩguo kũhana. Kiugo kĩa ũmũthĩ nakĩo kĩrĩa Mwathani aratwarĩria rĩ, tũraririkanio ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo nĩ Ngai. Tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, tondũ ũhoro ũcio naguo nĩ wa bata mũno. Tera ũcio ũngĩmũriganĩtie ndũkanariganĩrwo. Basi usisahau jinsi vile Mungu amekuwa na wewe, tondũ andũ a Israeli rĩ gwĩciria nĩ ũhoro wa kĩũmũndũ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte, na nĩkĩo maririkanagio, tondũ I think is human nature kũriganĩrwo mũno. Na nĩkĩo rĩmwe tũiguaga mũndũ akĩrwo kawe wĩkĩriganĩrwo ta ngĩrĩ, tondũ ngĩrĩ nĩ ĩriganagĩrwo na ihenya mũno, ĩkariganĩrwo nĩ kũrĩa nĩ ũrĩa Ngai akoretwo, mũndũ akariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Ciana ici cia Isiraeli rĩ ciaririkanagio kũrĩa Ngai amarutĩte, magakĩrwo atĩrĩrĩ mwarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, makaririkanio atĩrĩrĩ mwĩkũu rĩ nguo cianyu itiatuĩkire. Niĩ ndĩrenda we wĩcirie mĩaka 40 na nguo cia andũ acio itiatuĩkire. Makaririkanio atĩrĩrĩ ona magũrũ manyu rĩ onamo matiaimbire. Andũ acio matiarĩ na nguo magarũragĩra, but for 40 years Ngai akamaririkania inyuĩ nguo cianyu itiatuĩkire na magũrũ manyu matiaimbire ona hĩndĩ ĩyo mwarĩ kũu thĩinĩ wa werũ-inĩ. Makaririkanio atĩrĩrĩ ona irio rĩ iria mwarĩaga hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai akĩmarehera mana marĩa o matoĩ kũrĩa maumire. Acoka akamaririkania nĩ kwarĩ nyamũ ndĩani na itiamũrĩire tondũ Ngai nĩetĩkirie kũmũgitĩra. Koguo andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ Ngai amaririkanagia maũndũ marĩa mangĩahotire kũrirĩti nao o ene, akamera nguo cianyu itiatuĩkire, magũrũ manyu matiaimbire, na mwatũraga kũu werũ-inĩ ngĩprovide irio. Koguo tũkona Ngai ũprovidagĩra andũ ake ona gatagatĩ ka moritũ, ona akamera ona nyamũ ndĩani rĩ ngĩmũgitĩra. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ we ũikarĩte nyũmba-inĩ ĩno rĩ nĩ ũrarora maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũgĩe na mahinda ma kuona atĩrĩrĩ Ngai akũrutĩte kũ. Ona rĩu kwĩna moritũ marĩa marĩ kuo rĩ atĩ Ngai witũ rĩ no aratũprovidera. Economy no ĩkorwo ĩna ũritũ, but our God is still opening for us doors and opportunity.
andũ a maririkanagio nigetha mahote kuona ũhotani wa Ngai. Ũgatiga kuona kũhotwo no kona kũrĩ hĩndĩ Ngai akũririkanire ona agĩcoka gũcemania na mabataro maku. Toguo andũ aya maririkanagio tondũ kwarĩ ũhoro wa kwĩrwo ririkanai na mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio. Thaburi ya 103 yugaga atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Psalms 103 and verse 2 ikauga, do not forget all the benefits of God. Ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Tondũ ndĩrakwĩra mũndũ wa Ngai, we ũikarĩte nyũmba-inĩ ĩno, no ũririkane hĩndĩ warĩ mũrwaru Ngai agĩkũhonia. No ũririkane hĩndĩ warĩ na moritũ maingĩ mũno na Ngai agĩgũkĩra. Ũngĩgĩa na mweke ũcio, ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũririkana. Na nĩkĩo Samuel auga atĩrĩrĩ, do not forget all the benefits. Ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Mwathani agwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Usisahau. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani ekĩte atĩa, akũrutĩte, tondũ Ngai nĩ akũrutĩte kũndũ kũnene mũno. Na akũrutĩte kũu guothe rĩ, wĩna gĩtũmi gĩa gũikara ũkĩririkanaga ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Proverbs chapter 3 and verse 1 yeraga iwaga ciugo atĩrĩrĩ, mũriũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ngũhete. Proverbs chapter 3 and verse 1 ikauga atĩrĩ, mwanake wakwa kana mũriũ wakwa ndũkanariganĩrwo. Tondũ auga atĩrĩ, andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, eragwo waririkana kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ngũhete rĩ, no gĩkuongererithie ũraihu wa mũtũrĩre. Mũndũ atuĩka no aririkane kũrĩa Ngai amũrutĩte. Ũũ nĩ mwanake weragwo, mũriũ wakwa ririkanaga kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ndanakũhe, tondũ no gĩkuongererithie ũraihu wa matukũ. Hĩndĩ andũ a Ngai maririkana ũrĩa Ngai akoretwo amekĩire na makona Ngai ũcio nĩ amahotanĩire, andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maiyũrĩtwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ kwameraga atĩrĩ, mwarĩa na mwahũna-rĩ, mnapokula na mmeshiba, mũkaririkana ti hinya wanyu na ti ũhoti wanyu, nĩ Ngai ũmũhotithĩtie ona gũthondeka ũtonga ũcio. Meragwo ona mwarĩa mwahũna. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tuonete andũ mahoire Ngai na akĩmeka maũndũ manene. Na andũ a macoka makinya kũndũ kũnene, ũkahoya Ngai akũhe wĩra, Ngai agakũhe wĩra. Ũkahoya Ngai akũhe position, rĩngĩ ona ya ũtongoria, Ngai agakũhe position ĩyo. Na nĩ mahĩndĩ andũ mena thĩna nĩ mahoyaga mũno na nĩ menyihagĩria Ngai mũno. Wananyenyekea sana kwa Mungu unapohitaji usaidizi kutoka kwake. Lakini unapobarikiwa, wacoka Ngai akũhe maũndũ manene, Ngai akũhe maũndũ mangĩ, ũkona nĩ wariganĩrwo. Ũkona ũrĩa andũ marebehave nĩ mariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Makaga ona kũhe andũ gĩtĩo, ona kũhe Ngai ũcio gĩtĩo wamakinyirie hau. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ciugo cia Ngai ciugaga ndũkanagĩe na mwĩtĩo, tondũ ciugo ciuga pride comes before a fall. Hĩndĩ andũ mariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte, nĩ kũgwa macokaga kũgwa, na kũgwa kwao gũkoragwo gwĩ kũnene mũno. Tondũ nĩguo ciugo cirauga thĩinĩ wa Deuteronomy atĩ ndũkanyitwo nĩ mwĩtĩo, kwa sababu ukishikwa na jambo hilo, then hĩndĩ mũndũ agĩa na mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio thĩinĩ wake, mũndũ ũcio nĩ gũcoka kũgwa. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩ gũkũ ũmũthĩ Kanjaĩ rĩ, Ngai aratũririkania wega mũno tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩte. Kanitha wa Kanjaĩ mũtikariganĩrwo aramutire kanitha wa Mabati, na rĩu ũmũthĩ mwĩ kanitha-inĩ mwega ũrĩa ũrabatara gũthiĩ na mbere na gũtungatwo na gwĩkĩrwo riri mũingĩ, tondũ Ngai nĩ amũrutĩte kũndũ kũnene mũno. Andũ makĩririkana ũhoro ũcio rĩ, magagĩtuĩka gũcokeria Ngai ngatho. 1 Thessalonians chapter number 5 and verse 18 yugaga atĩrĩrĩ, give thanks to God in all circumstances, for this is the will of God. Cokagĩriai Ngai ngatho mahinda-inĩ me mothe, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga.
endwa akwa thiini wa mwathani gucokeria Ngai ngatho ni guka nyumba-ini yake na mihothi guka na icunji cia 10 tugacokeria Ngai ngatho twaririkana utonga uria tuhete umite kuri we twaririkana maundu maria twinamo ni hinya wa Ngai niwo utumite wage biro ya thibitari umuthi kwi angi mareka biro ya milioni 3 inya mena mathibitari-ini no we Ngai niakuhete mweke wa gukorwo uhana uguo uhana mwathani agaturirikania mutikanaringanirwo na gutire kindu kiuru ndamwira andu a Ngai ta mundu uriganagirwo uria ahanaga na kwiri mwongithie wirore gicicio-ini onawe umuthi rimwe wone wari mundu muhenju muno wone wari mundu muhuriku muno ucoke wi compare no umuthi uge atiriri surely the Lord has done so much in my life I cannot tell it all uthie wirore wone kuria Ngai akurutite ugie na mweke wako wa gucomplain to gwiciria andu a Ngai kiria rimwe tukoragwo nakio muno ni roho wa gucomplain roho wa kunegena no tutitaraga kuria mwathani aturutite na kuria Ngai atutwarite tukarora rimwe o andu aria mari mbere-ini itu no tutiroraga aria me thutha witu ndiraga mundu ungenda kumenya wi murathime tatiga korwa aria me mbere yaku rora aria me thutha waku hindi o niguo ngimenya atiriri kweli Ngai ni andathimite Mungu amenitendea na atazidi kunitendea mema. As I conclude, because of my time, herebo rwaino ni andu wa Catholic kuria odutete ni kuraihuma kuria odutete ni kuraihu mane thengio Mwathani ni thengio kuria odutete ni kuraya Ngai ni thengio Mwathani ni thengio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũnginyagĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. This is a person reflecting kuria Ngai amurutite akauga nĩ thengio Ngai ngoro yakwa iyũirwo nĩ gĩkeno nĩkuona kuria odutite nĩ kũraihuma amwe mari kuraihu muno ona maugaga ati mari kuraihu gukira tateri wa kihoro. People could reflect and say I was very far no Ngai akinduta kou akithondeka na ni undu ucio ono mothe twi wakuruta indo citu kano na mihothi ndiraga andu kanitha-ini atiriri mundu ayuka kuheana ona kanitha-ini ri waguo ni gukorwo utatukitio thio waku tondu woka gucokeria Ngai ki ngatho no rimwe gukinyaga ona kuhotha muhothi ukona andu ona gigokira giti-ini ni thina tondu ndegutuite guka gucokeria Ngai ki na wiki ngima ni athira akugitira gukorwo guthitwo ni nduthi akugitira maundu maria mangi no muthenya wa uka kigongona-ini ri twagune uka tukinaga rwimbo ru ngoro yakwa iyũirwo ni gikeno ni tondu kuria udutite ni kuraihuma na ni thengio Mwathani. Rekei andu a Ngai tutige gukorwo na complaints nyingi tondu njiraga ungiform attitude njuru thiini waku ona andu aria matakenaga maturana muturire muritu muno tondu mafomire attitude thiini wao itari ya gukena no ungiform attitude njega ona utungata-ini wa Ngai ugie na positive attitude we niwe wikaga wega ni undu ucio muini akeina ngoro yakwa iyũirwo ni gikeno ni kuonoya Mwathani unjikeire endu akwa thiini wa Mwathani rekei tutare irathimo na twatara irathimo ri ni tukuhota gucokeria Ngai ucio ngatho twaririkana maundu maria Ngai atwikeire. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani atuteithie muno tondu mothe kuma turirikanio nigetha tuka kuhotha ona kwiheana kwi Ngai tukarutaga indo citu twina gikeno ni uria Mwathani ucio atwikeire. Rekei tuhoe. Mwathani, thank you ni tondu wa kigo giaku kirio kwendaga tuigue muthenya wa umuthi kirogia na handu thiini wa ngoro citu nigetha kuria turiganagirwo kuria turutite tugie na mweke ucio wa kuririkana nigetha tugie na ngatho kuma thiini wa ngoro citu ni undu wa Kristo Jesu
mwathani na muhonokia witu. Amen. Gairuhirwe wega tutikanariganwo ni kuria Jehova ekete atia aturutite. Riu ni tukugia na ihinda ria kugatha Ngai na kumutia na indo icio iria Ngai atuheaga. Indo icio Ngai atuheaga cikoragwo ci ciake, agatune tugatuika aramati. Na koguo ni tukugia na ihinda ria kotha. Ona inyuĩ mũraturorera twĩ kũu mĩciĩ-inĩ no ũhothe wĩna paybill na nĩ twĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Rũgamai ithuothe Akristiano tugoce Ngai na ũhoro ũcio ũrĩa tũhothaga, tũke na njĩra ĩrĩa tũkaga wega tũkiugaga mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake. Kei tũrũgame. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thikire tũra Jesũ Shito todonemo nene wito ningemo tori Victoria Jesu nerega inereare tokenagia ewe oto tidagia Madagania mashaitani anjiri gotire ingehota gotothukia okete tumwihoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa hendete. Mwathani no ũtũteithie nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ, nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkanata Jesũ ũkũri witũ. Tũtahoeire indo ici, nyina wa Kago nĩwe tũrageithia ũmũthĩ, ũka rĩu nĩguo tũkũgeithie. Nyina wa Kago ũngĩrĩha rĩu tũkũgeithie tukĩina rwĩmbo rũrĩa tũinaga ti-itherũ twĩ mũrata nyina wa Kago, nĩguo tũke na ithuĩ tũmũgeithie nĩ tũrĩa twĩkaga ti-itherũ twĩ mũrata. Ũkai tũgeithie wa Kago. Mokana igoro tobase Jesũ amoro mwene ni umwenete
twemoko na igũrũ arata ni mwega na mutugio na mwiguatha ni tugukwatha muno na ni tugucokiria ngatho mialahu kweno ya muthenya wa umuthi makiria ithe witu muni hawothe tugucokiria ngatho ni undu wa iheo ici cia goro na cia magegania ciarikia gutegwo na kuheanwo ni ndungata ciaku ithe witu muni hawothe cirimwe cia iria ukimarathimite nacio na muthenya wa umuthi ithe witu muni hawothe moka kigurathima wira waku nacio nigetha ti theru ithe witu muni hawothe cithikai magarinjiri aku kuri andu a nduriri ciothe ni ithe witu muni hawothe itikira kwirathimira ndungata ciaku makiria ithe witu muni hawothe itikira kumarathimira mawira ma moko mao mari mawira ma biashara mawira ma kuriithia ona mawira ma kurima ona kuria kungi guothe ngai ithe witu muni hawothe ndungata ciaku cingikorwo ikiruta indo ici ri ngai ithe witu muni hawothe itikira kumarathimira ona makiria kumeka wega nacio iheo ici marikia gutegana kuheana thiini wa wira waku ri nacio witikira gucirira na kwambo ciamura nigetha na cigithi gutonya thiini wa wira waku ngai ithe witu muni hawothe cikorwo cirathimirwo niwe nigetha cititheru cirute wira ukugocithia ona gutithia ritwa riaku itheru nigetha tithe nacio ndungata ciaku ciarikia kuheana na kwiyendera ri ngai ithe witu muni hawothe megwatagire kirathimo kiria kiumanite na kuri we ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Thank you so very much. Turathie o turikiriria Kristiano maundu meri. Wa mbere muthenya wa kiumia niguo twina kiumia kia makindu na ni muwi hindi yo niguo mwathani agakorwo akiingira Jerusalem na kiumia kiu giothe igakirumirira ni kiumia githeru na koguo kiumia mwitikire tugoka na makindu ithuothe tugacemania haria Kanjai matukaini koguo ndukanoke guku tugacemania Kanjai matukaini niguo tuke tugikungwagira uhoro ucio na tukigie na service ni service ya giathi kia mwathani na no tugaikorwo na service ya gucukura ni undu wa ciana iria tugakorwo tugivatithia muthenya wa Easter ucio ngi ni mwenda Maris ni ehereirwo ni maitu wao na mathiko ni Jumaine koguo mwitikire aria mukuhota thaa 8 gukire na macakaya guku kwao na tugike uria tugikaga Kristiano no horo ucio ni mwega. Thank you muno muno Archdeacon ni undu wa kurehe kiugo kia Ngai na njira njega Ngai akurathime inyuothe mwakorwo mugitwironera mwi kuu micii Ngai amurathime Ngai amwambararie na Ngai aramiririe mihaka Ngai amuhe kirigiriro gia gutura Ngai akimwike wega riu tukuheo kigoco kimwe kiega tondu tukirio na mahinda tutikire turoima mitambo-ini ni kwaya tuheo kigoco kiega niguo twariki oguo nake Archdeacon atuhe kirathimo kiria Ngai egututuma nakio rekei turugame.
twakugatha muno mwathani ni gutuhe githomo kiega utwariria na ciugo ciaku tutikanariganwo kuria turutite mwathani nigetha ugaturathimaga twaikara twikuririkanaga na tugikaga maundu uria kwagiriire twanengana na Kristiano aya moko-ini maku Ngai wiki ino twambiririe umuthi nigetha umatungie munyaka magithie mawira-ini na maundu maria mari kuo mbere-ini yao mwathani umagitire kuma kwi mitino maundu maria mangihotomia guthie kona mbere na nigetha mayuka muthenya wa kiumia magoka ningi andu miyuritwo ni gikeno gio tungata na nigetha Ngai uthie wikenagio ni utungata witu nae mwathani ugwaturathima gitikire gutua moko-ini maku Ngai ona kanitha uyu na mutungatiri Livingstone kiama gia kanitha makibanga maundu maria mangi mekuo mwathani umonekanire no mahingure mirango yaku ya irathimo riu naguo uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwicia kwanyu nakuo nigetha muturemenyete ngino mwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Murio na kia Ngai Roho Mutheru geikarania hamwe na inywa Kristiano akajae na kiinukanine kwanyu micii-ini kuma na hingo ciothe tene na tene amen turathi imetwako ya ture awe kirathi awe mwathani alitugwete eire utuwe einya mwathani aroikara na inywe nitwakena Ngai amurathime na mwike wega tuheo rwimbo rwa kuma